Thutha wa giikaro gatagati ka ruhonge rwa wathani endia na ategi a thamaki iguru rigie ugai na uramati wa thoko njeru ya thamaki iria itugi cia waki wayo ikirie kurugama, endia thamaki makiambiriria kwanirira matanya mao ma kuigwo muraini-ini wa mbere hari aria mekugunika na waki uyu. Bana ni turona ni araturora wega tondu riu aka thoko eria ni tukuma bara tutige kururagirio rukungu tutige kuragirwo mitino ere hanikaga haha turire mitino riu na tutoke mundu ekire kindu muhuko. Thirikari ya kaunti ni turageria kuongerera thamaki kuria iria-ini nigetha tutigirire ati thoko ni yarika ni gukorwo na thamaki cia kuigana ati ona andu aria magera guku guti mundu kaga thamaki. No ona thoko eno giakagwo, murugamiriri wa tutaru iria-ini ria Naivasha arauga ruhonge rwa wathani ni rubatie ni guthurima weru mawatho ma utegi niguo kweheria muhinga wa gutigirira thoko eno ni yahunio na thamaki. Obitha murugamiriri wa aruti a wira thiini wa kaunti ya Nakuru Njoroge Gicuhi akiuga waki uyu uratanywo gukania na ugaciru hari wendia wa thamaki gicigo-ini giki, endia matanyihiire 500 a thamaki magitanywo kugunika. Hii ndio uzuri wa devolution kwa sababu kuna vitu wananchi wanajiamulia na nyumaye inarudi inafanyika. So itakapokamilika tuna imani kuwa wavuvi watapata soko kwa njia rahisi kwa sababu pia inawekwa kwenye highway. So ita attract wageni aina mbalimbali. Andu aria mekugunika na mbango uyu ni andu kindu 500 directly aria maiko makiruta wira kundu guku no ni tui project teno iguka haha ri ni gukoragwo na undu wa kumenyithania na andu angi a kuguja tondu ni tuki thamaki guka ciendio haha kuri maundu mangi megwikwo na matikanage gutuime ningi tuture haha bara tucoke ningi thoko yarika gukorwo ni itonga ingi nene iroka ithuĩ ati ni tuorira ningi tukorwo ni kung'ang'ana ningi turenda marikia thoko ithuĩ turendagia bara matuteithĩrĩrie tuote kuingira nginya haria. Ategi a thamaki iria-ini ria Naivasha mathiete ona mbere makiongererekaga thutha wa magana ma aikari aria mateire mawira mao kambuni cia mahua cia hingwo kuhugukira utegi wa thamaki. Kiribotera Inooro TV, njitagwo Ani Ngigĩ wa Nyamu.